Adaigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathi rĩrĩa mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene
Yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatwana rũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Matire ma wejera wega no nega
kuma na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũguũragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
gaciga karĩ na mwaki, nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ
ni Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka kĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka kĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka kĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka ukĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka ukĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngagĩa na thayũ na ngagĩa na mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa mwĩto ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩte naguo. Harĩa ndatinda na thayũ, na ndatinda ndĩna hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. We watinda atĩa? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete, harĩa tũgomithanagia nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, tũnenehie rĩtwa rĩake, na tũgoce rĩtwa rĩake. Wĩ karibu sana arata aitũ arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega. Kahoma noko kaingĩ ndĩreciria no gũcenjia karĩera ũguo, no ndĩrona ta arĩa Agnes Kimani irangwatirio nĩwe wĩna homa nene, na kuma twaria na thimũ anjĩre na homa, no guo ĩrokire. Kei tũhoe ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na ũnjiguĩrĩre athani hamwe na nyũmba yakwa, na ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova wĩ Ngai, wĩra ũrĩa twĩtĩire nĩ mwariĩ gũkĩra ũrĩa maitho maitũ marona, nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria. No nĩ ndakũhoya ũũgĩ na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũũgĩ waku nĩ tondũ nĩguo ũtongoragia thĩ. Nĩ ngũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na kiugo gĩaku, wetĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ, arĩa mena ũhoti na arĩa matarĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Hotithia kwaria mũgambo waku nĩgetha arĩa marĩ mawaganu-inĩ maigue, magarũrũke na moime njĩra-inĩ cia waganu, magũtungatĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Yesu agĩũka indĩka
ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ndona nĩ mwanjĩra nĩ mwatinda na thayũ na nĩ wega gũtinda na thayũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kĩu nĩ kĩama ona gũkorwo na thayũ tondũ nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ, no wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio, wĩna ũhotani wa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ maũndũ mothe tũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ndeciria ũhoro wa rwĩmbo rũu twaigua
na ndona nĩrwo mahinda marĩa tũrĩ ũngĩrũthikĩrĩria wega, tondũ andũ thikũ ici mehumbĩte kũrĩa na kũnyua, matongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, matoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroiga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na harĩ kĩbungo ndeciria ũhoro wakĩo mũno, tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Atĩ tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, onacio cikaro citũ no cikũnyarirwo. Ũguo rwĩmbo nĩrugĩte, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũgũthiĩ o kahora nĩũndũ wa kahoma kau karathiĩ ũguo gakate hanini, no gatiĩgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani, ona tũiga tũkĩhinganaga Jesũ nĩ Mwathani. Tũngĩciria ũhoro wa mĩĩrĩ itũ kũnyarirwo na ũhoro wa cikaro citũ kũnyarirwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie tene, na nĩ wega kwĩmenya na kwĩyũria nĩ tũgũtoria ũndũ-inĩ ũyũ. Ndakwĩrire thiri nĩ kũmenya nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtingĩtoria nĩ tondũ wa hinya witũ, tũtingĩtoria nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no tũgũtoria na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Judas ndĩ kũrĩa kanitha-inĩ Njatha-inĩ, tondũ nĩkuo ndatinda, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire. Na gũtuĩka nyuma na homa mũno, no ndikwenda gũtinda ngĩmaganĩra homa, nĩngeririo harĩa ngũhota. Ndeciria ũhoro wa wĩra ũrĩa Judas arutaga. Ndona Judas ona ũngĩatũnganire nake na kũu kĩũngano-inĩ, tondũ nĩ woĩ arĩ wa thiritũ ya arĩa metĩtwo nĩ Jesũ Kristo, nĩ oĩkaine. Ona nĩ ũngĩamũnyitĩrĩire o ta ndungata ya Ngai, no ndũĩ nĩ Judas ũranyitĩrĩra. Ndeciria ũhoro wa Gehazi, mũngĩatũnganire nake na kũu bara kana mũkawa-inĩ, ũngĩamũgũrĩire stua kana irio cio beef, yetagwo ng'ombe beef, gĩcagi-inĩ twetaga njĩkĩra ng'ombe, anga Nairobi gĩthũngũ gĩkĩagĩra beef. No mwĩre harũrũkie tondũ nĩ ũmuonaga na rĩrĩ na ndungata ya Ngai. Judas nake tondũ nĩonekaga orodha-inĩ ya arĩa 12, mũtũngana nake matatũ-inĩ no ũngĩamũrĩhĩire. Ũgĩciria akoragwo thiritũ-inĩ ya arĩa amũre arute wĩra wa Ngai, no we ndwamenyaga na ndũngĩmenya nĩ mũrekio wa Saitani. Ona ũmũthĩ nĩguo ngwĩraga Ngai atũteithie, tondũ magehazi nĩmo maingĩ, majudasi nĩmo maingĩ, na watũngana namo na kũu, ona no ũmanengere mbeca cia kanitha wĩcirĩtie nĩ megũkinyia, no ũmatũme mũgate matwarĩre reverend kana bishop wĩcirĩtie nĩ megũkinyia, no ũmeke ũndũ mwega wĩcirĩtie nĩ magĩrĩire gũtugwo wega, tondũ maitho maku nĩ mamonaga itindo-inĩ cia andũ arĩa amũre.
Bwana asifiwe sana. No andũ erĩ ndamagweta tondũ nĩ ũĩ rũgano rwao na nĩ ũĩ ũkoroku wa mbeca kũrĩa wamakinyirie. Nĩ ũĩ ũkoroku wa kũrĩa na kũnyua kũrĩa wamakinyirie. Nĩ ũĩ kwĩyenda kwao kũrĩa kwamakinyirie. Nĩngwĩraga Ngai atwehererie Magehazi, nĩngwĩraga Ngai atwehererie Judasi, tondũ ithuĩ tũtiĩtoria ta ũrĩa Jesũ we atoririe. Na ithuĩ tũticiarĩtwo twĩ Ngai mũndũ, tũciarĩtwo tũrĩ mũndũ only. Jesũ atoririe mbara ici tondũ arĩ Ngai. No ithuĩ kĩgeranio kĩngĩ tũtiradeserve. Ngai nĩ arabatara atũhotanĩre na atwarane hamwe na ithuĩ kũna. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Gehazi, ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩ niĩ ngwĩciragia, ti kwarĩrio kwaragĩrio nĩ Ngai, ngwĩra rĩngĩ nĩ nyingagĩraga hanini. Ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii, na nĩ ũkũnjĩra arĩ kuo hĩndĩ ya mũnabii ũrĩkũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndeciria ũhoro wa Jesũ Kristo, ndona mũndũ ũrĩa wonekire warũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi, ũrutani-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ Judasi, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkoroku. Ũrĩa Gehazi athire akĩhenania nĩ atũmwo, akĩmũnengere ndũhi ĩyo, ihengere icio cia thahabu, fedha ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na akĩheana rũgano rwa maheni. No ũguo tiguo ndungata ya Ngai yatariĩ. No ũguo tiguo ndungata ya Ngai yahanaga. Judasi nake nĩ muonaga atũraga na inegene. Na gũtirĩ kĩndũ Judasi anegenagĩra ta anointing, maguta. Nĩ anegenagĩra maguta mũno. Atĩ ũitangi ũyũ ũkĩrĩ wake. Nĩ anegenagĩra maguta mũno. Na hau nĩho arutwo mangĩagĩire na mũcemanio, meĩte kamũcemanio. Morie mũndũ ũyũ rĩ, niwe woyaga sadaka hihi mĩcemanio-inĩ yothe ĩrĩa tũratũngana. Ũguo nĩ atonyirwo nĩ roho wa mbeca. Rĩrĩa ngũikarĩte hau hurũkĩte, nĩ nguonaga roho wa Gehazi na wa Judasi wĩ makanitha-inĩ na assistant pastors. Ona nĩ macambagia. Nĩ kũrĩ ũmwe werĩte kanitha ndimũrĩhaga ona kĩo na ndimũheaga nginya tigiti. Ũguo maũndũ mangĩ ona mũndũ no akĩaragia through experience. Na vociro kũrũmũrũgamia kanitha ngĩmwe aliama. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Gehazi nĩguo ũrorũra. Na Ngai ekũndeithagia. Roho ũyũ wĩna nginya arĩithi arĩa mehokeirwo makanitha. Tondũ nĩ ũdominĩtĩte makanitha-inĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũkũ understand ũrĩa nguga. No roho wa Ngai nĩ egũtũteithia. Roho ũyũ nĩguo ũdominĩtĩte kanitha-inĩ nginya kũrĩ arĩithi arĩa anene.
tiga rĩu my evangelist, tiga rĩu my assistant pastors, arĩithia arĩa nene. Tondũ nĩo mathiaga kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya, nĩgetha moe ndũhi ta ĩrĩa yoirwo nĩ Gehazi. Nĩgetha moe ndũhi. Ndũhi nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩa igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩo moimagarĩte magathiĩ kwĩĩtĩria indo cia gwĩtongia, no ti wĩra wa Ngai marethera indo kana maretĩria indo. Ndona spirit ĩno ya Gehazi nĩyo ĩhandĩte thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ. Spirit ĩno ya Judas nĩyo ĩra operate thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndeciria ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni. Ndona nginya ona kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩkĩnyuithĩtio, na ũnyite wega, nĩkĩnyuithĩtio ũgemu wa mbeca. Kĩgongona ũgemu wa mbeca nĩguo ratawara, no ti roho mũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩthurwo ũtarĩ kanyamũ, tondũ we ũgũkorwo wĩ subua. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩheo gatĩ, tondũ rĩ kĩndũ ũkorwo wĩkĩgio wĩra-inĩ ũcio. Roho wa Gehazi ũrabatara Naamani akorwo chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi, tondũ Gehazi nĩ ũgũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mũnabii, tondũ nĩwe ũkuhagĩrĩria mũnabii wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũrabatara Naamani akorwo arĩwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi ũrabatara andũ arĩa arwaru, nĩ arwaru meciria-inĩ nĩ tondũ wa waganu, nĩ arwaru ngoro-inĩ ciao tondũ mathugundagĩra Jehova ũru, no maroneka marĩ ita tondũ nĩ mahotaga kũgũra itĩ cia kanitha, maroneka marĩ ita inene tondũ nĩ mahotaga kũgũra macini cia kanitha, maroneka marĩ itarĩ na ũhoti tondũ nĩ mahotaga gwaka makanitha manene. Nĩo mehokeirwo wĩra, andũ arwaru meciria. Ndiũĩ kana Ngai witũ arokũhũthĩria mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrarora na nĩguo ngũroraga ngona, ona kĩgongona nĩ kĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ũhoro wa marakara ma Ngai. Babuloni ĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri, kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Babuloni kĩrũgamĩte ta kĩgongona gĩa thĩ kĩa hoi mĩhianano. Ngai ũyũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai arotũhe ũhoti, tondũ ũmũthĩ ũyũ mbara nene iria ciĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ wa mbeca, na kũrĩa wega na kũnyua wega na kwĩhumba wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro kwendwo wĩcirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wambe ũmenye kana harĩ ũrĩ nĩ roho wa Gehazi ũkũhunjagĩria kana wa Judasi.
tondu maroho maya meri matire na ruo rwa ciama iria Ngai aringaga, mena ruo na kiria mekwamukira thutha wa ciama. Judasi ndaramaka ni uhonokio wa mutumia, ndaramaka. Werarora kiria ki thiini wa muhuko wa mutumia, uhonokio kana uikare, uhonio kana wage kuhonio, wohoro kana wage kuohoro ta kiria waruta. Bwana asifiwe sana. Uguo marakara ma Ngai magatukinyirira tondu kigongona ti nyumba ya ihoero, ni nyumba ya maruta. Ni twanyitanira ari na rithe witu. Utawala uria wi ku igongona-ini ni roho wa Judasi na wa Gehazi uratawala. Ngai ni atuteithie na atuhonokie na turute moko-ini ma Gehazi na moko-ini ma Judasi, roho wa tamaa ya mbeca. Ngai witu arotuteithia. Na gwiciria ni turanyitanira wega na ni urataukwo. Umuthi uyu makanitha maria mathomete muno mena nginya kadi ya gucoibu. Umuthi uyu makanitha maria mari na uhoti utuagirwo kiria urirutaga mweri urute kana uikare. Uguo ni thina waku. List iria ikoragwo ikuo makanitha-ini ti andu aria mahonokete kana andu aria mekirwo maundu ni Ngai, ni andu aria matarutite mbeca na andu aria marutite. Ukoragwo list igiri tu. No andu aria mahonokete ni thengu. Ngai witu ni aritha. List iria ikuo kana register iria ikuo ni andu aria marutite na aria mena mathire na aria matarutite. No andu aria mamukirite mwathani witu Jesu Kristo, iyo gutire, iyo na gutire mundu urumbuyagia nayo. Na korwo ni kuri ti kundu kuingi kuri. List iria ikuo igi ni andu aria aruti muno, tondu kanitha thiku ici ni gucindana icindanaga no kuruta mbeca nyingi no mutongu. Macindano macio ni makoragwo kuo tondu ni roho wa Gehazi uratawala na ni roho wa Judasi wi kigongona-ini. No gutikoragwo na list inyuĩ muinukirie mioyo igana, muhunjirie anake igana mahonoka, muhunjirie iritu igana mahonoka. Wira ucio no koragwo wi muritu, ko wi muritu muno. Ni guthekagia mundu mwetu manake ndamwira he hindi ona muthi undu ucio kiri ukuo ciana ciingatagwo muno mathukuru ni mbeca ta ithuĩ twatũire tũingatagwo. Baba witũ ndarĩ mũruti ũguo atĩ tindanĩre na gĩthomo na ndamakaga. He hindi andu matarĩrutĩrwo igongona na rĩrĩkũ kanitha-inĩ wĩna thirĩ. Ndũngĩthikwo tondu wĩna ceci ũtarutĩte, wĩna karĩko ũtarutĩte, wĩna gathirĩ wĩnako. Nginya kambe karĩhwo
gathirĩ kau karĩkanio nako, na kũrĩ hĩndĩ mũrĩhũragwo nginya penalty. Bwana asifiwe sana. Na kadi cia kĩbatithio nĩ irĩrutagwo mũndũ akua, ũkonekana we wabatithirio ũkĩũra kanitha, kuma wabatithio ndũrĩ wacoka kanitha. Ũguo ona thĩna kanitha nĩ yugaga nĩ ĩrĩũkaga kũrũĩrĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩo magĩkũbatithirie. Na ũgagĩtarĩrwo gathirĩ ka mĩaka ĩyo, ũkerwo ũrĩhe ona no woire rũni nĩgetha ũthikwo na nĩ ũkuire. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩte kĩgongona-inĩ. Na ndakũrie tũtigateng'ere ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Haha tũtikae gũteng'era nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera makanitha na tũigue ũrĩa Roho arera andũ ake. Tondũ Roho nĩ araria. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte meciria-inĩ maku, agakuona ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte ngoro-inĩ yaku, akona kĩrĩa ũtitikanĩtie na kĩrĩa ũrathugunda. Roho wa Ngai arotambũrũka mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Babuloni nĩ rĩgũu. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgũu. Tondũ gũtirĩ na Elisha kana Elijah kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na arĩa mekuo ta niĩ, ũnabii ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa andũ arĩa atongu. Ndirĩ ndakona ũnabii wa na kũrĩa Korogoco na kũrĩa Mũkuru kwa Njenga. Niĩ ndiheagwo ndũmĩrĩri ya na kũu. Ameni kanitha. Alafu na ndũmĩrĩri cia tũnyũmba tũtũ tũnini niĩ ona niĩ ndingĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ogo nĩ ndũmĩrĩri iria ciĩ mawabici, ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya watchman ũcio wĩ hau gate-inĩ. Ũkoragwo na ndũmĩrĩri ya CEO na human resource manager na administration officer. No ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-girl, ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-boy. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndũmĩrĩri ikoragwo cirĩ cia andũ arĩa marĩ igweta, itikoragwo cirĩ cia andũ arĩa matarĩ kĩndũ. No igua ũguo korwo ndũrĩ kĩndũ menye niĩ ndingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku. No nginya ũkorwo wĩ kanyamũ nĩgetha njarĩrie ũhoro waku. Ũcio nĩguo ũnabii ũrĩa wĩkuo. No ũcio nĩ ũnabii wa Elijah na Elisha tũgarũrĩte. Ũkoywo nĩ Gehazi nĩgetha ahote kuoya ndũhi cia thutha wa kĩama kĩrĩa kĩaringwo. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua na ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Tondũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha, tondũ ta rĩu nĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme. Ingĩra nyone mũndũ ena gakari, arabu gatirĩ na tũmagũrũ tũthiru, tondũ ngari nacio no imenyekaga na tũmagũrũ. Ngũmenya kana nĩ kũheo ndũmĩrĩri yaku kana ndikũheo. No igua. Hallelujah. Nĩngĩona kamũciĩ gakĩtwo na maratathi
na magotoni mĩena, kũu nĩ kuga nĩ kĩrumi na mĩgambo, na ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ anyu, na ũtuĩrie kĩrĩra kĩhumo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ kĩgongona. Ũguo Ngai arakarĩte nĩ Babuloni, noguo Ngai arakarĩte nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkura ta mbura. No tondũ we nĩ ũmenyanĩte na Ngai wega, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, rũgama wega na magũrũ maku, rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũinaina. Tareke twambe tũheo rwĩmbo ĩ, nyambe ngunde tũmaĩ tũtũ tũhiũ, tige gũitwo mũno. Kaine kwa ulio etiolu nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Uonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na
saitani wao amwe nĩatongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩmakaingatwo na saitani wao amwe. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno ona no ũndũ wa gũgĩkirĩrĩria na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 8 nĩko ndacokera na ndĩrenda tũthome ga 8 kamũraini ga 9 na harĩa Ngai egũtũteithia tũtige kũrora Babuloni ĩrĩ o bũrũri. Ndĩrenda tũrore maũndũ matatũ marĩa megũteithia ngoro citũ na meciria maitũ na nĩgetha tũhingũke meciria. Babuloni rĩ, rekei tũmĩtue bũrũri na tũmĩtue kanitha na tũmĩtue mũciĩ na wandĩke handũ. Babuloni tũmĩtue bũrũri, tũmĩtue kanitha na tũmĩtue mĩciĩ itũ. Nĩtwanyitanĩra na korwo nĩtwanyitanĩra ũkoiga ameni nĩgetha tũgĩe na mwerekera mwega wa gũtaũkwo ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa Babuloni. Tondũ nĩtũrerwo Babuloni nĩ igũu rĩ, ndĩrenda kuga atĩa, nĩ ũrutani ũrĩkũ twĩ naguo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na andũ nĩ aritũ, kwĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩtwahĩtĩrie mũno nĩ gũthama Membure. Rĩu na kuma twathama Membure ndarumagĩrĩra na ndangĩenda ũhoro ũcio. Na nĩ aitũ no a kanitha no ndĩmonaga hau na karĩng'arĩng'a na ndarama na thani iria ng'ambi. Okay, kũrĩ o ũrĩa mũndũ endaga. Na nĩthekire mũno tondũ thimũ yuma, wĩ mwega Bishop, Mwathani agocwo, ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũtiatwĩrire mũgĩthama Membure, mũtingĩtwĩra ona mũtioigire. Rĩu gũcoka kuona ndĩrona ningĩ rĩtwa nĩ rĩacenjia Gathanjĩ Mũnjeme. Rĩu nĩ indo icio Saitani nĩ mũĩ nĩahiũkaga ta rũheni, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndathomerwo ndagĩkira ndakiuga ndũgakĩmake. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ihinda rĩkirie gũthira rĩa roho gũthaithana. Nĩ wega gwĩkenera. Maũndũ mangĩ mwĩkaga ũguo ndarĩ kaĩ akoragwo CEO wa Theophilus ũyũ kana no ũyũ nĩgenire ũũ. Ndaririkana ndaimonoire o wĩra-inĩ tondũ target yacio ũrĩa ciatagetete ciakorire nĩ njerere. Uguo no nginya inegene. Nĩ mũgũkĩra na rĩu nĩ mũkĩrĩte. Inyuĩ nĩ mũgũkĩra. Nĩ wega gũtwaranaga na Ngai tondũ maciaro nĩ monekaga ma gũtwarana na Ngai. Na ũmenye Isiraeli no rĩanegenaga. Nĩ rĩeraga Musa, we watũrutire na kũu
kundu kuu kwari na tufuri ti tufuri twagite, kundu kuu kwari na marenge no irio to nyama. Uguo Ngai witũ no mwĩhokeku mũno, nako kanua ke mata gatikiaga kuga. Ũguo nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Babuloni na mĩrango ĩyo ĩtatũ. Mũrango wa mũciĩ na mũrango ũrĩkũ ũngĩ, tondũ nĩndakũgwetera kana nĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndagweta wa mũciĩ, nigetha tũhote kũhingũka meciria na tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ngai nĩ egũtũhĩgia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ egũtũruta kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru. Ngai nĩ egũtũthomithia kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanyita. Mũciĩ, kanitha na bũrũri. Babuloni rĩ, tũingĩrĩre mũrango-inĩ ũyũ wa Babuloni, no ndĩrenda twambĩrĩrie na kanitha. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtawara ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha nĩ Gehazi na mũndũ ũgwĩtwo Judasi, nĩ wa arĩithi na nĩ wa athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrenda twambe tũgerie kũ-analyze roho wa Gehazi. Na tũgerie kũwĩciria na njĩra nditũ. Ta thikĩrĩria na ũnyite wega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo waiter thĩinĩ wa mũkawa-inĩ. Na waiter akoragwo wĩra. Na akoragwo akĩrutĩra mwene wĩra hihi na ngoro theru kana na meciria matheru kana ũrĩa gĩtariĩ. Mũndũ ũcio angĩkũhe service njega, akũhe service njega, rĩngĩ hihi no gũcokagia kabaũ kana gakũmi, nĩ ũmwĩraga oya gakũmi kau ũkamũhe tip. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩkũhe service agĩthiĩ kũgĩra stage harĩa abunjanie. Okorwo nĩ 500 arakũnengera rĩ, acibunjanie tũ 50 tũingĩ na tũgana na tũmagana merĩ, nĩgetha ndũkage gũtigwo na kanyamũ. Ũguo nĩ kũrĩ meĩtagĩria tip na njĩra ya wara. Nĩ kũrĩ angĩ meriganagĩria stage ya mũndũ. Na kaĩ tiwe nĩ mũkawa, ona tio marĩhaga nyũmba, tio magũraga nginya thabuni wa gũthambia. Thabuni wa gũthambia mũkawa ũgũragwo nĩ mwene. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩona nĩ woima na ndũna matigĩra kĩndũ makũrakaragĩra. Na mũndũ ũkona nĩ aimba. Ta rwĩmbo rwĩho nyinagĩrwo nĩ Reverend Rachel Waibaki, mũndũ wa Ngai. Ũgakora nĩ aimba. No we tũirio twaku tũrĩa ũrĩire rĩ, nĩ ũrĩhire. Na ndiroiga nĩ ũru kũheana tip. Bwana asifiwe sana. No ndĩrenda woe mũndũ ũcio mũruti wa wĩra.
na nĩ kũrĩ angĩ mahithanagia na karamu ũngĩaga gwĩka mathabu wega, ũgakora mathabu mekĩtwo maita merĩ. Amen. No mũndũ ũcio ikũmi rĩu ũmũheire, ũngĩmũhe na ngoro theru, atarĩ na maũndũ arahithania, mbeca icio ti njũru. Ũyũ wa gũthiĩ kũbunjania na wara, ona wamũhe atũraga na wara ũcio. Ũyũ wa kũrũgama ũgĩthiĩ nĩgetha rore kana nĩegũtigĩrwo kĩndũ, egũkorwo na thĩna wa ngoro. Andũ acio na nĩguo marĩ irio cia mbeca nyingĩ, nĩguo nderutanĩria kũmahe service na ndanahe tip. Karĩ mũthuri ngumu atĩ ũyũ. No uma nĩ atĩrĩrĩ, tarekei ndĩmũrie, mũndũ ũcio na mũcara wake, githĩ ti wendi waku? Wendire kũmũhe gakũmi, wenda kũmũhe ciringi 5, wenda kũmũhe kĩbaũ kana kĩrĩa kĩngĩ ũkĩmũheire. Roho ũcio nĩ ũrĩkũ ũkoragwo na mawĩita? Na nĩ kũrĩ na matarĩ cuguri, webata nĩ akwenderia kũhe service njega, ũrĩhe mbeca ciake, ũhoro ũcio thire, no kona ngoro ĩyo nĩ theru. Thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ ũrĩa tũraikara na raia na andũ, ariũ na ithe witũ, mũikarĩre ũrĩa wĩkuo ũrakontrolwo nĩ mbeca handũ o hothe. Ũrĩhe irio na ũrĩhe kũheo service wega, nĩyo ĩtagwo tip, na nĩ wega, tiwe ũru gũgĩtip mũndũ. No ta ikara thĩ wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi. Yake rĩ, nĩ tip endaga ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Judasi. Nĩkĩ gĩkĩ kĩamũgiaga na mbeca no tonga wene? Ũguo rĩ, roho ũyũ ũrathamaka kũndũ guothe. Rĩu no ngĩingĩra gwaku mũciĩ, ũkĩenda mwanake waku agũthambĩrie ngari, no nginya mwĩre kababa nitakupatia 50 igũthambio ithere biũ, na leo nitawalipa mkiosha gari. Igũthambia ithere biũ. No ũngĩaga gũthambia ithere, kana ithambio wage kũruta kanyamũ, koraga marekururia ũguo, na nĩ aku, na ngari nĩ yao, na aciari nĩ tugaga nĩkũ empower ciana nĩgetha mamenye kũruta wĩra. Na no wega. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu. Roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie kanitha wa Ngai kũndũ kũraihu, na wa dominatire kuo tene. Ũguo kĩgongona nĩ gĩthahu, tondũ roho ũrĩa ũratawala kuo nĩ wa Gehazi na wa Judasi, roho wa tamaa. Na Ngai nĩ atũteithie nĩgetha roho ũyũ tũthengere no tweherere wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14 kamũra-inĩ ka 8, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ,
nĩ igũu. Babuloni rĩ, itũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Tarora wone nĩ ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ iria irĩ mawĩra-inĩ, ndũrĩrĩ iria irĩ makanitha-inĩ, nĩnyuithie marakara, nĩnyuithie marakara, na ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ndũrĩrĩ ici ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũici na ũhahani na ũtunyani. Ta rĩu ũnabii wa Elisha gũtirĩ mũndũ watigĩirwo, tondũ mũndũ ũrĩa warĩ oe manto ĩyo nĩ Gehazi. No ririkane ona Elisha onake nĩ kũng'ang'ana ang'eng'anire mũno, tondũ tiwe waguũrĩirio ũhoro wa gũthiĩ kwa Elijah, nĩ ariũ a anabii maguũrĩirio. Agĩthiĩ kũmang'etia makĩmwĩra, woi pole, mwathi wanyu nĩ arathiĩ agũtige. Akĩmaka, akĩmenya nĩ niĩ ndĩmũtawaraga. Na agĩthiĩ agĩthaitha Elijah, na nĩma nĩekire maũndũ maingĩ mũno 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 maita merĩ ma Elijah, na rĩa mũico nĩgetha rĩkinyĩre maita merĩ ma Elijah aringire kĩame mũkuũ mahĩndĩ make. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio ũgĩkorwo onake mũkuũ nĩ ũratawara, tondũ nake atigĩirwo hinya nĩ mũndũ warĩ muoyo akĩambata. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gatagatĩ-inĩ ka marakara maya makinyĩrĩire Ngai moimĩte kĩgongona-inĩ, makinyĩrĩire Ngai moimĩte kũrĩ arĩa maretua ariũ na ithe witũ na tio. Kanitha, andũ a Ngai nĩ magarũrũkĩte. Ũguo Babuloni rĩgakorwo nĩ igũu, Babuloni ĩgakorwo nĩ igũu. Waganu ũrĩa mũingĩ ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ndibei ya marakara umĩte kĩgongona-inĩ, umĩte kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũmwe waingĩra chairman wa kanitha, athurire andũ arĩa kwenda akĩeheria arĩa marĩ ho na wara mũingĩ mũno. Arokĩte kũrĩa o tũkĩarangie, athiĩ mwena-inĩ wa development committee agĩkĩra andũ arĩa kwenda. Na mũndũ ũmwekĩrire arĩ mũici wa mĩgũnda, anjĩraga maira makĩiya nginya mĩgũnda ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ metĩkĩtie mũndũ ũrarũgama harĩa mbere kũruta wĩra wa Ngai, moyaga mũndũ ũcio nĩ mwega, no matioyaga roho wa Gehazi kana Judasi makaũringithania na mũndũ ũcio, tondũ ndamenyekaga kana nĩ Gehazi kana nĩ Judasi. Members aingĩ
magakorwo nĩ makwĩhoka, magakorwo nĩ magũtrust nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wehokerwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ta ũrĩa Timotheo aroiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ mũndũ mwega eriragĩria. Mwathani arogocwo. Ti itherũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria. No ũngĩheo wĩra ũcio tondũ nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi, ngoro yaku yage gwĩtaũkwo na kwĩmenya, no ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Gehazi kana rĩa Judasi kwendia wĩra wa Mwathani. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte ndibei ya marakara, na marakara marĩa manene marakarĩtie Ngai me kĩgongona-inĩ, me kanitha-inĩ, mena brethren, mena wadada na medugu. Thĩinĩ wa raini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Tareke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũramenya ndamathi ĩrĩa nene ĩrainamĩrĩrwo makanitha-inĩ nĩ ĩrĩkũ? He ndamathi igĩrĩ cirainamĩrĩrwo igongona-inĩ, na ĩrĩa nene nĩ ya ũmaraya, na ũmaraya ũkuĩte ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia, na ũmaraya. Iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩrĩa nene mũno ĩinamĩrĩirwo nĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, mũndũ ũrĩa mwĩthĩ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ, mũndũ ũrĩa mũnyinyi na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno. Ũguo marakara ma Ngai magakĩambatĩrĩra, tondũ andũ mekĩte mawaganu maingĩ na njĩra ya kwĩriranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩtũmĩte andũ mahane ta moretwo ruoro rũmwe, ya ũici, ya ũmaraya, kĩgongona-inĩ, na nĩ ndamathi nditũ mũno. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiũrũrũka atumia-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ lesbian, ndũngĩthiũrũrũka arũme-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ gay. Na haga hatikwaga andũ ona woro-inĩ ĩno me kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ngeithi cia kĩmumunyano iria ciĩ makanitha-inĩ nĩcio hinga. Nĩcio hinga mũtheri. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩmarahĩmbanĩria ũrĩa matindanagia na ũrĩa matwaranaga. Ũguo tũkĩrora Babuloni mwena-inĩ wa makanitha nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte.
Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marekĩka, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mehithanĩire thĩinĩ wa kanitha. Thĩinĩ wa Babuloni kĩgongona thĩinĩ, ũici nĩ mwambatĩru mũno. Gũtirĩ kũndũ kũrambũrũkwo mbeca nyingĩ ta kanitha. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire he chairman wa kanitha ũrakwo atĩ na ndarahanaga na ndaratariĩ, no rĩrĩa mwaka ũrambĩrĩirie gwakwo wa kanitha agũrĩte kĩeya na agaka na mbeca cia kanitha, tondũ ithabu aheanaga ũrĩa kwenda. Akũhe wĩra wa gũita thimiti, ũkamenya hena cia maitho cia chairman. Akũhe wĩra wa gũita mũthanga, ũkamenya hena cia maitho cia chairman. Na kogoto gĩko karendeka ka mirioni 2 nĩgetha ũrĩhwo ciake arengagĩra mita-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno ona more kanitha ona gwitũ, tondũ wahe mũndũ kaũndũ kena mbeca, wamwĩra atige kũrĩa na atige waganu akainũka. Gũtiagaga ũguo. Kahe mũndũ ka project ũkĩenda kũrora mũndũ kana nĩ mwĩhokeku, wakora andũ matiĩhokeku na mbia. Kĩi ndĩmwĩre ndamathia ya mbeca ti andũ aingĩ marehokeka, na ti andũ aingĩ marahota kũmĩtiria. Mbeca ihana ngima na mũndũ mũhũtu. Roho ũyũ waingĩrire ndamathi-inĩ ĩno ya mbeca nĩ ũgarũrĩte wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Okorwo nĩ mũndũ ũrĩa wa contract ya gwaka, chairman akamwĩra wĩra ũcio wothe rĩba ũihũrie BQ yaku wega, na ũmenye hena cia mũrere cia maitho. Kũrarĩhia mirioni 3, ũmenye kũrĩa ũkũrutĩra mũthee mirioni yake. Na ũtanarĩhwo down payment, tũiguanĩre niĩ ciakwa ndũkaige akaunti-inĩ ndikae kũbuatwo, ũcirehe ciĩ cash. Nĩguonaga andũ rĩngĩ na tũbagi magĩthiĩ kuona chairman wa kanitha kana mũhunjia, wĩciragie nĩ Bible ĩ thĩinĩ. Ai mbeca cia mahaki itonyirio kanitha-inĩ. Ũguo Babuloni nĩ igũu. Andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya mbeca. Andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya ũmaraya. Na andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya kũrĩa na kũnyua o thĩinĩ wa Babuloni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ũmenye kabasa kau gagĩũka, kana rĩu ti kabasa tondũ nĩ kanini, mirioni 1 ndĩngĩiganĩra kabasa. Hĩndĩ ĩyo chairman ndaceragĩrwo, na mũgana kai mũndũ ũyũ nĩ mwĩrutĩri, ĩno ti ndungata ya Ngai, tũtirathurire mũndũ wa bata. Agathekaga na ngoro akoiga irimũ, niĩ ndĩ wĩra. Father witũ ti mwegai, archbishop witũ ti mwegai. Akinyaga tene, no hena mũcoro mwako-inĩ, hena mũcoro mwena-inĩ wa development,
rä mbeca iria å andå makinyaga tene no igua we umenyage ũguo. Haleluya. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka na ũrĩa mahana. Na nĩ ũkoraga nginya na Archbishop wa kanitha ũcio akĩra nĩwe mwene gĩtĩ nĩgetha ngũhĩtũkĩrie marũa ma gũgĩaka rĩ ũrĩa tũrakĩenda rĩ, ũkĩririkane ndũngĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai moko matheri, ugai ameni nene andũ aitũ. Ũhoro nĩ mũritũ. Ũguo Babuloni nĩ igũrũ na rĩgwĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. He kiugo kiugĩte na nĩ ũkanjĩra rũciũ harĩa kĩrĩ atĩ Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Kĩrĩ o thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni kũgũa. Haleluya. Ndũkĩreke tũkĩonane rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Babuloni, na ũgagĩta mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Rĩu mwatigie hanini kwambĩrĩria gwĩtana Babylonians, tondũ rĩrĩ ta rĩu chairman wa kanitha na treasurer na secretary rĩ ithe to magĩtane nickname we are Babylonians, nĩ ithuĩ tũraka Babyloni. Haleluya. Atĩ Ngai ndatũũraga. Kiugo kĩu kĩna hinya ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩguo andũ merutanĩirio na gũita mĩthanga, na nĩ wega gwakĩra Ngai kĩgongona, no ndatũũraga nyũmba-inĩ icio. Tondũ nĩamenyete ihinda ta rĩrĩ igakwo na njĩra wa ũici, igakwo na njĩra ya ũtunyani, na igakwo na njĩra ĩtarĩ halali. Ũguo ndekũiganĩra ku kanitha na tũgĩthiĩ kwamũra chairman anyitĩte maguta ũguo kana treasurer, ũkamenya na kaĩ kaburo gaka ũguo karekĩrirwo tiguo kangĩekĩrirwo ĩ. Nĩ ndarũmire turaco rori ng'ima, nĩ ndahotire kũrũma thimiti rori 2. Ngĩakĩra ciana ciakwa niĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ tuonane thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio 14 tũthiĩ na mbere na kũigua Babuloni thĩinĩ wa kanitha. God bless you.